Ni ndirakwira atiriri aikwa thuri ni macenjanagio ri ni yakwa Ngai Mwathani no ndimucenjanie. Niki rĩu nyona mũnyoroku? Ni ariwe ndiwe ndukimwe wega ati inside out. Uguo ni kuga ati ndumwe wega thi na iguru. Ti thi na iguru ni thiini na nja. Tigo ndiraiga mundu muritu niko gwe kundu matwara gwate makamba kuhorera kuu no kumuhiukia. Niki ndakwa nona hindi ni ya corona kaingĩ no agetinda muciĩ karakindaka. Oi matukanjire ni akuhurite. Agutheu ndangĩngũtha no kĩgio kĩrĩa nakĩo rĩ thaa ciothe mũndũ haha na nĩ mũndũ mũgima kũnjikarĩrĩra ngakĩmwĩra mũndũ rĩ mũndũ agirĩtwo gũceracera na acoke. Nĩ ũramwĩra ũguo? No rĩu rĩ nĩandiragua kĩnjũria ciũria ta twĩ natharĩ atagĩ kũndũ aterĩgwa tware anja tũkarĩ kĩ ũreka yanga ũroneka wĩ mũnogu tanga gũteithia gũkera nyeni ngamũria ũkerere ũndũ gũtinagia ta cia ng'ombe mũndũ ũyũ rĩrĩa rĩngĩ nĩ ũndeithagia kana nĩ hĩndĩ ũretua. Aya niĩ ngiumaumĩraga ndũmwĩtage mũgaceracera rĩmwe nĩ mũgeka atĩ na mũkamĩkicua nĩ mwagĩ social distance mũndũ ũyũ. Arabu mũndũ ũyũ arahũta ta mwana. Ti kũhũta ũraiga ta nyarĩ gĩndĩ ararĩrĩte mũno we baba wa mũrĩrĩire irio. Ngai nĩkĩ? Tondũ mũndũ arenda gũikara agĩthagumagia. Akorwo hĩndĩ ĩngĩ araumĩte hau nja aracoka nyũmba ndikana ecirĩge kwa irio ciĩrugĩte na ndirarĩ hakuhĩ. Arabu we ekũrĩa irio na gakurumania nginya thani. No ũguo ti wega. Arabu rĩu amenyete nginya ibindi cia ciana kuma rĩrĩa kwenda twagũrire ati ga-TV. Nyarĩgĩ ati matindaga magĩtunyana kĩrĩa remote na nyarĩgĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũgima. Nyarĩgĩ mũthenya ũngĩ arahithĩte remote aroiga atĩ gũtirĩ mũndũ gũkĩona TV o nau. Ndũkoige. Reke njuge tondũ ndaigua ndĩ mũrakaru. Ũrakĩra kana nĩguo thikũ ici ndona amũigĩte na style. Akaiga una style. Ndakĩmuona na nguo njerũ hĩndĩ nyarĩgĩ we haha nĩ Ngai ũtũteithĩtie kaĩ ngwĩra kwanja kuma nyarĩgĩ onithania mũndũ gwĩtwo ithe na baba ngarĩrĩ maũndũ gwakwa mokĩte manyorokete mũno. Aya nĩguo no rĩu ndirakĩrĩha renti no mena twagĩrire kagũnda gaitũ. Ngai kweli? Haya ndirakwĩra atĩrĩrĩ twathire tũkĩrĩha ngiri 20 kwa Maono Lands Limited tũkĩonia mũgũnda witũ tũkĩũrĩha pole rĩu twegeire kamũgũnda tũgĩaka we tũraikara gwitũ. Ndakwĩra Maono matũmĩtwo nĩ Ngai we ndingĩrera mũthuri wakwa thĩna ũguo mũno ningĩ ona akĩigua we nĩ atũmire tũgĩe gĩikaro ona igua ngĩrehe thĩna rĩ no kwenda sometimes athathaũke we ndorĩa ngoro we atĩ wona tũgĩthera ũguo nginya tũratũ na tũmbagi rĩ reke ngwĩre nĩ Ngai gũtuonekana tondũ nĩ tũhotaga kũhonokia tũbeca gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gĩikaro mũndũ ũkengwĩre. Mandũ njĩra niĩ ona itakĩũĩ. Ũguo thikĩrĩria wega ngĩkũhe ũhoro mũndũ atĩ tũcuke mũthuri wakwa na atĩ ngĩkũhe ũhoro ũguo nawe ndũrĩ kĩndũ atĩa? Ũguo tũkorwo na mũgũnda Ngai no gathikĩrĩria wega ta gũgũthomithia ndĩragũthomithia. Ndũĩ no wega mũndũ ũkĩheo ũhoro ona amwe na hau rĩ no nyendaga gũikarĩte thĩ baitha kũhe ũhoro. Reka ndamũhũra thimũ o rĩu no nyende he ũhoro wa Maono na niĩ ngĩkĩona kamũbango we mũndũ ũyũ. We ndũgekĩra ithako. Maono Lands Limited tũkĩte kũhingia kĩoneki gĩaku nĩ mĩaka ũtũire ũtarĩ wahingia kĩoneki wĩgũrĩre mũgũnda na ithuĩ kĩoneki kĩna ũkinyanĩria.